Thutha wa thabarĩ ya kiumia kĩgima bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga ahũndũkĩte na mũciĩ nginya kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kaũntĩ-inĩ ya Nairobi na mũrurumo wa mwanya ũrĩa anyitĩrĩire atĩ nĩ wa gũtetera ũhotani wake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku no agĩtunyũkithio nĩ commission ya ithurano na mĩhaka ĩgĩtongorio nĩ Wafula Chebukati. We cannot and will not recognize the Kenya Kwanza regime, and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate. We don't recognize Mr. William Ruto as the President of Kenya. Hatuwezi kaa kimya nchi yetu ikiharibiwa na wale wamenyakua mamlaka wawe wanatoa matusi kwa wananchi na viongozi kila siku. Odinga atongoretie ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gwĩtia ũthũrimi wĩna kinyi wa mĩtambo ĩrĩa commission ya ithurano na mĩhaka yahũthĩrire gũtabania ithurano cia mwaka mũhĩtũku na mĩtaratara ĩrĩa yarũmĩrĩirwo gũkinyanĩria moimĩrĩra marĩa manĩrĩirwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president. There will be no 2027 mpaka tusafishe uchafu ya 2022. Now here there are no two ways about it. If the foundations are shaken, what can the righteous do? It is clear they have shaken the foundations of justice, and therefore Kenyans have a duty to stand up in accordance with our Constitution 2010. Raila alimchida Ruto Kiambu, alimchida Ruto Nyeri, alimchida Ruto Kirinyaga. Uwizi wa kura, kuko na watu tosha Mount Kenya ambao watajitokeza kupigania hati yao. Musije mukatishwa na watu wachache ambao wameweza kuuza koti huko. Hiyo haina maana. Thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa mogarũrũku ma commission ya ithurano na mĩhaka ũrĩa ũrongoreirie gũcenjia wamũrani wa kamĩtĩ ya gũthũrima arĩa marenda wĩra wa kũrũgamĩrĩra commission ya IEBC, Azimio nĩ ĩreganĩte na mũbango ũyũ ĩkiuga igeria o rĩothe rĩa kũihũria mathenya ma IEBC no nginya rĩkuruhanie andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Any attempts to reconstitute the IEBC single-handedly by Mr. Ruto cease forthwith so that Kenyans themselves can reconstitute the body after full and fair deliberations. Odinga no erekeirie ũrũrũ wake kũrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa mũthenya wa kiumia arĩ Kĩrĩnyaga augire atĩ ena ũhoti wa kũng'ethanĩra na Odinga na mĩbango yothe angĩkorwo agĩbanga ya kwagagia thirikari. Anaitisha ati yeye ni mtoto wa Maumau, ni mtoto wa Maumau. Kwanza nataka kuambia yeye alikuwa hajazaliwa. Yule ambaye alitetea Maumau na kutoa Maumau kwa jela ni Jaramogi Oginga Odinga. Sisi hatuwezi kutishwa na Bwana Ruto na Bwana Gachagua. Sisi ni wa Kenya na tutakuwa Kenya hii. Wameiba ushindi wetu, au sitaki waongeze na matusi. Sisi tunadai haki yetu na tuko tayari kukufa kupigana kwa haki yetu. Mũbango ũyũ wa ũregani wambĩkĩtwo mĩeri na kuma rĩrĩa gĩthurano kĩanĩrĩirwo, no Odinga anyitĩrĩire atĩ ndũcereirwo tondũ President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ monanĩtie matirĩ na mũbango wa kũgarũra bũrũri na ti kwĩyendithanĩrĩria areyendithanĩrĩria nĩguo aheo kĩenyũ gĩa thirikari. Wameitisha mimi ati yo jamani, watu ambao wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake, sijui nini. Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake. Nakuta kuna handshake.
Akiruguria mutaratara uria abatithitie ta wa uregani, mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga anyitirire ati ni wa bata hari kurehe mogaruruku mena kiene mubango-ini mugima wa githurano niguo muthia-ini kigakoragwo na moimirira megwitikirika ni muhotwo na muhotani. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini gia Kamukunji kaunti-ini ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.